Family ya former president KURI KENYATTA ni anyitũkio nĩ IGUTHA inene thutha wa ũmwe wao gũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ. Jomo nĩ relative wa former president KURI KENYATTA na ararĩ personal secretary wake rĩrĩa arakĩrĩ president na nginyagia ihinda rĩrĩ, na nĩakorwo agĩkinywo igoti-inĩ nĩ mũthomi wa mohoro gwĩtwo Kiguta ũrĩa ũrenda Jomo mũrĩhage ciringi mirioni 2.7 every month. Before gũtarĩria ndeto ici makĩria, make sure nĩ wa subscribe nĩguo gakinyagĩrwo nĩ update citũ na ihenya. Kiguta na relative ũyũ wa former president KURI KENYATTA ũgwĩtwo Jomo nĩ marĩ na ciana hamwe, na rĩu Kiguta nĩ athiĩte igoti-inĩ gũthitanga Jomo akiuga ndamũteithagĩrĩria kũrera ciana ciao, na akera igoti arenda mbeca o mweri kuma kũrĩ Jomo nĩguo ahote kũrera ciana ici ciao. Jomo agĩtetera igoti-inĩ augĩte he is a father to 5 children, ciana ingĩ besides ici menacio na Kiguta, na akera igoti nĩ areraga ciana ciake ciothe wega, akiuga Kiguta ndagĩrĩire kũmũigĩrĩra kĩgenyo gĩa kwaga kũrera ciana. Erĩte igoti atĩ Kiguta areciria atĩ tondũ aumĩte Kenyatta family he controls mbeca cia family yo, akiuga macio nĩ maheni. Kiguta augĩte nĩ ũndũ wa Jomo kwaga kũrĩha child support nĩ maingatirwo kuma nyũmba ĩrĩa mararĩhaga makĩria ma nuthu mirioni o mweri. Toto ya mbeca iria Kiguta arenda nĩ mirioni 2.7 every month nĩguo ahote kũrera ciana icio ciao. Oroho Kiguta erĩte igoti arenda rĩathe mũndũ gwĩtwo Gecaga a deposit a total of 413 million mbeca cia kũrĩha mahũthĩro ma ciana icio nginya rĩrĩa igakorwo igĩkinyia mĩaka 18. Na Gecaga augĩte atĩ aciari erĩ magĩrĩire gũkorwo play a part kũrera ciana ciao, koguo Kiguta agĩrĩire gũkorwo agĩetha wĩra nĩguo nake akorwo contribute kũrera ciana ici na atige gũkorwo agĩtia mbeca ici. Augĩte atĩ nĩ nyingĩ mũno na kamũcara gake nĩ kanini na gatingĩhota kũruta 413 million mbeca iria Kiguta arenda nĩguo ahote kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ciana ciao nginyagia rĩrĩa igakinya mĩaka 18. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkũmathĩra, make sure nĩ wa turn on that notification wa subscribe nĩguo gakinyĩrwo nĩ ndeto ici na ingĩ nyingĩ. Tucemanie na wa next video.